Thegio na tafarira ya Kenyo na Kenyo gatatu ka umuthi iragukinyire mwekwe kuma tauni-ini ya Keno. Umuthi njerete nduka-ini ya muthuri oikaine ta Kamande na guku akoragwo agithondeka ite muthemba wa wheelchair ni undu wa guteithiriria andu aria mangikorwo na mathina matiganite ma kimwiri. Ni ngunyitanira nake menye biacara ino hihi ikoragwo ikimutwarithia na njira iriku amiambirie ri na niki kiamuteithiririe kana kiamuheire hinya wa gukorwo akiambiriria wira ta uyu. Auma ruhonge-ini rwa andu ethĩ rwa utungata kuri bururi NYS, Kamande wa Muturi ainukire na kothi ya uturi wa indo na njira ya gucinirira. Indi kuona ndari na kigina gia kwanjia wira ucio ambiriirie gukua na nduthi tauni-ini ya Keno kuma mwaka-ini wa 2014 kwa miaka 10 nginya mwaka muthiru wa 2024 riria ahotire kwamba kugura macini yo nini ya gutura marima cuma-ini ya gucina na ya gutukania rangi. Kiria ndacibacibire ngithie ngioya karuni ngigura macini ibataraga mbeca nyingi, ngigura macini imwe no kondi gwite ciothe na ngiambia uhoro wa guthondeka wheelchairs. Turathi wakora macini nurakora macini na nginya 500,000 guthie na iguru nginya milioni. Tutigura part thwe tuthia handu ya tukagura cuma, ongo ni gitambaya tugathi tukagura gitambaya tugatwarira fundi agutumira, ongo ni cuma tugura cuma hardware igoka tugatinangia tugakunja tugathondeka design ya turenda. Na kuona ndari na kigina gia kwiyakira kana gukombora handu ha kurutira wira, ehoire mwene kieya kimwe guku Keno amuhe handu ha kwiyakira na gatagati ga thingo ici igiri agithondeka kanyumba ka mabati karia arutagira wira. Ni guteithiriria person with a different ability, tondu ni kwina andu ingi mena mathina, mundu ringi thina ni wa guciarwo naguo to ti mundu endaga, na kwina andu acio mena mathina marabatara guteithiririo na mathina mabataro ma wheelchair niguo mundu ucio ahote ongo ni gwitwara etware. Tuthondekaga indo ciitagwo crutches cia guthie no for watha icio tiambitie guthondeka tondu nacio no ibataraga capital. Athondekaga ite na makiria mithemba ya wheelchair kuma ukianjiriria kurenga cuma, gucinyitithania, kuhaka rangi nginya gatuika wheelchair ngima. Haha gitutariria mithemba ngurani yacio. Wathondeka wheelchair itagwo tough rider, ni hari wheelchair itagwo special seat ya mundu ringi wina thina wa mugongo na ite citagwo commode chairs, na no tuthondekaga indo cia itandata cia thibitari treatment table na ward screens iria cikagirwo thibitari-ini. Commode chair ni mundu uria wina disability ndangihota guthie gwiteithia, ruka muthondekera giti angihota guthie ikarire na athie eteithie, nake mundu uria uramu assist oke arute kiria hau eteithiria athie atware kioro-ini. Kamande arauga ona gutuika wheelchair ciake ni iri goro hanini ukiringithania na cia kuma nja ya bururi kuria ciake endagia gatagati ka 19,000 nginya 24,000. Cia kuma nja ya bururi ikoragwo ithondeketwo na cuma huthu na yathuka no hinya guthondekeka, agituhe muhiano we no arareheirwo ithondekwo thutha wa guthuka. Ni urathi wakora kundu kuingi gutie na rami, gutiakitwo wega, barabara ti njega, aria maracihuthira kuria mari ti kundu gukoroge. Riu ni ikoragwo cija gukira aluminium tondu wheelchair na mount steel ni njega tondu ni durable. Haha aroria thirikari cia matura ona mathibitari kuhuraga njeki mawira ta maya ma moko kuona ni maheaga Kenya wira ta anake aria arutithanagia nao wira kuria oho manoraga na njira ya kumabundithia wira uyu. Cheno amwira bei akaigaga ni goro no ndaramenya uhoro wa durability ya kindu giki gukira iyo ya imported. Maundu mothe ni kwirutira na gwituma, na wona handu unginyitira handu ungigiaka idea, handu ungigiaka undu gagiguteithia muturire-ini waku ta ka idea na onako ni ya gucinirira. Niki akoretwo agibundithia uria gwika maundu ma fabrication. Wira uyu wa James Kamande ni kionereria kiega ati kothi cia moko no ikorwo igiteithia bururi na njira nene angikorwo mundu ni agukorwo akimikirira na akorwo akimirutithia wira na njira iria yagiriire. Inooro TV tafarira ya Kenyo na Kenyo kuma Keno muhuro wa kaunti ya Murang'a, njitagwo Joseph Washi.